Thutha wa mĩhang'o ya kũnganio kwa mawoni ma mũingĩ kuma icigo-inĩ ciothe 20 cia wadi kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga, rĩu mũtaratara wa ũthii wa na mbere kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũtengemanĩtio mbunge-inĩ nĩ mũnini wa speaker Njinaro Jamumo. We need good equity in allocation of resources. The other thing also we need good information when they are doing this project in our wards. Mr. Speaker, this is what will help us get the ADP for the years, which will also help us to work for our people. Support this, not 100%, but other areas on disability is where that is me, but it's fine, and I thank you and I support. Kũringana na Jamumo, harĩ maũndũ marĩa marĩ mũtaratara-inĩ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere, ta barabara, ũrĩmi, o ũndũ ũmwe na ũgima wa mwĩrĩ. Thirikari ya Her Excellency Governor na executive yake tutigae kwambĩrĩria project cia wondi ingĩ njerũ tutari turarĩkia project iria ciarũgamire na iria irathiaga na mbere. Koguo nĩ twaruta wĩra mwega na rĩu twetereire kuona thirikari ya governor ĩkĩruta wĩra ũcio. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa rĩngĩ Mũrĩithi Kĩbĩnga nĩ orĩtie mũingĩ wa Kirinyaga gũkorwo na ũkirĩrĩria kuona atĩ maũndũ marĩa mothe makorirwo makĩranĩra nĩ magathĩkĩtwo riboti-inĩ ĩno nĩ makũhingio. Kwĩna maũndũ marĩa tũkorwo tuone maybe itũra rĩna rĩrĩa na maĩ mũno gũkĩra barabara kana rĩrĩa rĩngĩ rĩrĩa ndakĩna tũkorwo tũgĩcombine that nĩgetha tũgĩũka budget ya mwaka ũyũ twĩkĩre maũndũ arĩa mena ma priority. Harĩ ũhoro wĩgiĩ kĩgĩna gĩa gũtwarithia na mbere tabarĩra ici, morĩtie onjoria othe gũthiĩ na mbere na kũrĩha magoti, o rĩrĩ thirikari ya kauntĩ ya Kirinyaga yetereire kĩgĩna kuma kũrĩ thirikari nene. Even the county tournament ndona nĩ igũthakwo tondũ mbeca thĩinĩ wa CIDP na mbeca nĩtũgwĩkĩra. Rĩu mũtaratara ũgũkorwo ũgĩkĩrwo kĩrore nĩ gavana wa igũrũ nĩguo ũrutithio wĩra. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrũgũ ya kauntĩ-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.